twacokereria mwiroreri wakwa na ngakena muno ni we urathie na mbere na ukinjariria mwena-ini wa Facebook Kameme TV Kenya ndumiriri ciakwa cia hinguka cia 2118 tunongiko ngigwithoma ciganona no taru guku Facebook wa Munga na Bishop ni mugaithitio muno ni turi page itu twita Kameme TV kwibanga na ndiona andu aingi muno ta Karo Kabs andu ta Samiuka Karura ka Munyaka a Jeff Muna wa Njuguna Catherine wa Njuguna andu aingi muno Jogu wa Trenchcoat na marakiuga ni marakenerera utarani ucio na andu a Mai Mahiu ni maranjira ni marakena muno andu a Naikuru na ni tugithiete na mbere wega muno he mundu uraiga ati he ona ndoiriria riga gwitwo baby no ne iguaga ati gukaga kiuga turakiaria ndeto cia mana tugucoka hau ciana wa Munga ni njui ni rikori ikereka tugukorwo tukigua ona thimu na ni njui uria ciragithie na mbere na gugiuka ni mwirokeri wakwa ni gukorwo agikinjira na namba itu ikoragwo hau gicicio-ini giaku na tutigicaguraga yoka no kuya tuoyaga wa Munga reke tuingire hau ha ciana ni tondu atumia ni mendete ciana muno niguo na go imagine angite kana higa gitagwo mami witu na ngakorwo hi ni nyendete kana kairitu kana ni nyendete kana gegwitwo baba kona tari baba witu ru ngariganirwo ni muthuri kana atumia andu iri uhoro oreri nio makiri naguo koguo no nyende kuigua ugitara na uhoro wigie haria mwana guikara nigetha ndagakirehe haro micii ni thengio muno o toguo turaria uhoro wa gucagurania kindu kiria gikia mbere thiini wa muturire kuoya ni kiriku mutumia nie ni njui tondu ngiri mutumia na mwana ndiwe kana ni haha manyitithanagio mieri 9 magaikarania harehagio rugari uhoro ucio harehagio rugari undu ria kuri ni ati mutumia na mwana angirega kwimenyerera no ambe ngui thiini wa muturire-ini wake na thukie kihiko biu na thukie kihiko na githire no horo thire tondu ona tariu uguo tukiri ona andu tondu ni tukiaragiria andu ukaigua mundu ona ndathire kwetha mundu ungi ni undu wa kindu kingi athire na nikingi nao matahurukaga tondu arathia gwetha mundu ungi agiciriria kuona tha cia kwaga gukora iria irari na mutumia agakorwo no rie na weakness igie ciana uguo no muhaka mutumia aririo amenye ati mwana gutiri ukahagira murie na megucoka mamutiga na megucoka manene oria nyuma gutigite mwena tariu ithuĩ tutigitwo hau na Munga oria twonanire noguo twi nyumba thaici uguo ungikorwo ni mwahitanagia na muthuri waku kako ni twahitanagia na Munga ni undu wa mwana muthenya wa muthi uyu ndirageria kuina marungu njoe kiratu ngare ndingiona wa kunjoera no ni tondu wa gukorwo ati ni nderirie mwana ni kuri na bata wa kweheria ti kumumena no ni kuri na bata wa kumenya atiriri wendo waku na muthuri waku wi iguru gukira mwana tondu mwana ucio ri ni njiraga andu na ngamera wega muno mwana uyu ni ngerenwa mwongereirwo nikio kingi mwongereirwo no muturire wari wanyu inyu muturire wari wanyu muthuri na mutumia no Ngai agacoka kona atiriri aya matigoikara matari na kamundu karamegeka na kamundu kangi gegutuma umbi uyu ndendaga kumba ri wongerereke riu koguo Ngai akongerera mundu ungi nigetha thi thie kiaramaga riu mundu ucio ndagirire tondu ni urona ni hana kinya handu ni wacio tukwaragiria ati matigaga ithe na magatiga nyina uguo mutumia uragia kana thaici menye no ugatigwo umenye uguo watiganire ona no uguo ugatigwo uguo thondeka ngwataniro yaku na muthuri waku thondeka ngwataniro yaku na mutumia waku tondu ukoragirira atiriri muthoni twarikia guikara na ciana citu na njira yo ya gucionia ati nie ndi mwena waku we mwana toguo tukwiragwo ati mwana akunywo agoka ngamwira kamamu tigana na dadi akoragwe waro ndwonaga uria okage mucerere ngaka kiundu kingi thiini wa mwana undu ucio thiaga wambatite ugakoragirira he mundu uria ucommunicateaga na ciana ucio niwe anyitire ciana ciake agicitua riu oni warata ithe wao ndariho na tena ni kwari atumia maragia na thuri yao aima githe ndakirorete na kuria na ciana ciake mena cio haha akonie ciana ciake na muniuru
nĩathiĩ thongu ũguo akamwona ciana icio nĩaciĩkĩra nginya njuku cia gũcukaga ithe wao na nĩwona nĩ maga kĩrathimo gĩa ithe wao tondũ nĩacuka ithe nĩonia mwana ithe nĩ useless ũguo onake rĩ arĩũkaga akamwĩra nĩ gũke ndĩokĩte ngabu wa mũtheca kandu nĩ mamũĩ ũrĩa mekaga atĩa mamwĩta ũguo angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũgũthiaga na mbere rĩ mũthuri ũyũ ahanaga a stranger thĩinĩ wa nyũmba no mũtumia nĩagĩrĩire nĩ kũmenya kĩndũ kĩmwe mũthuri rĩũmba rĩa mũthuri na rĩrĩa Ngai ombaga mũndũ wĩtagwo mũndũrũme amũmbaga tarĩ we wĩ ithenya rĩa Ngai gũkũ thĩ koguo nĩwe wĩna kĩrathimo gĩa ciana ciake na rĩrĩa aratindĩka mũno tondũ reke njuge hau atumia tondũ ndĩkĩrĩ mũtumia rĩrĩa ũratindĩka mũthuri na harĩa ũkamweheria ciana-inĩ nĩ ũraima ciana ciaku kĩrathimo tondũ kiugo kĩrĩa mũthuri angĩroigire ndangĩona ha gũkiugĩra ũndũ aikaraga te maĩ meirũtũ-inĩ na mũtumia ũngĩ wayaga ciana ciake na kĩrĩnga cai no mũthuri akayona ka 15 gakombe ka 15 no mwana wake tondũ nĩwe ararera akamuhe na kĩrĩnga ciacokire ikĩehera ikĩmatiga oro hau ona airĩtu acio ithe to magũthiĩ kwao mageka airĩtu acio nao nĩ moya magũrũ nĩ meka atĩa nĩ mathiĩ ũguo rĩ ũgakorerera atĩrĩrĩ kĩnyita kĩrĩa gĩkoragwo na ithe rĩ ona rĩgĩa kĩmoima thutha thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa makaga gũthiĩ kwendeka kinya kũrĩa mathiĩ kũika makaga kwendeka tondũ nĩ magire blessings cia baba wao nĩguo na nĩ wega mũno wa mũnga na ngwĩciria atumia nĩ marakĩigua ũhoro ũcio na marakĩigua ũguo makĩrĩtwo nĩ mũtumia ũrĩkĩtie ũhoro wa kũrera na rĩu enyika nyũmba mena mũthuri wake na mbĩa cia gwitũ na mbĩa Bishop he kaũndũ ndagweta kegiĩ mwana ũrarĩrĩra baba wao akorwo ho tondũ athuri nao ndirakĩmenya nĩkĩ no gũkĩmarĩria na hihi mũtumia wĩ harĩa mũciĩ wĩiguaga nĩ ndatigĩirwo ciana ndĩ wika ageragia kwenda mũthuri wake no nĩonaga atĩrĩrĩ ona angĩgeragia kũmwenda rĩ mũthuri ũyũ nĩ andiganĩirie ũreri-inĩ ndĩ wika ndĩ ũreri-inĩ na onakorwo ndaigaga rĩ nĩ aturagwo nĩ ũndũ ũcio mũndũrũme akĩhikania rĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩtũma ahikanie na aingĩ mahikanagia tondũ nĩ arenda mũndũ wa gũcea nake kana athiĩ ona ũrĩa atumia na gũkũ nja maramũkenerera ũrĩa maramwarĩria rĩ akamenya nĩ gwetha mũtumia ũmwe njikare nake mũciĩ akinya mũciĩ rĩ mũtumia ũcio agakorwo nĩ mwega o ũguo aendaga aroka hwainĩ akamũitĩrĩra thĩna wake wothe to arũme aingĩ matiũĩ gũitĩrĩra arũme angĩ thĩna wao wothe mokaga mũciĩ kuga ũrĩa marona ũrĩa magereire mũtumia agakorwo nĩ mwega mũno nginya rĩrĩa akagĩa kana nake ithe ndaihũra mathĩna ma mwana rĩu ũgĩũka kũmwĩra niĩ kaĩ wĩra-inĩ niĩ gũkũ rĩu nĩ cia gũthana haya ũndũ wa kerĩ ũtũmaga mũndũrũme orĩre mũtumia arĩ na ciana kũrĩ makĩũraga hatarĩ na itũmi nene no ũndũ ũrĩa wa kerĩ ũtũmaga mũndũrũme agĩũka kuma na nja rĩ agakora inyuothe na ciana mwarĩtie mũkenete mũthekete andũ akiũka igua enda kũu kĩhingo-inĩ kwarĩtio nginya rĩrĩa rĩingĩra mũrango-inĩ aingĩra gũkahwo rĩmwe gũgakira ciana cikehera ũmwe cigathiĩ rĩu mũndũrũme ũcio no ore mũndũrũme wa gatatũ rĩ nĩ ũrĩa mũtumia wake ahĩtĩrio nĩ mũthuriwe aceaga na ciana handũ ha gũcea na atumia angĩ a rika rĩake ta rĩu akarĩrĩra mbere ya mwanake wake mũtumia akonia mwanake wake maithori mwanake akamaka kamwĩra nĩ baba wanyu ndũire na thĩna mũno gũkũ nĩ inyuĩ mũtamenyaga niĩ gũkũ thĩna mũtumia mũgima angĩcea mathĩna make na ciana nini ciana icio citingĩhota kũitha to ti ng'ima ithe oka no cikũmuonia matharau moja kwa moja na no cimwĩre we dadi tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka twĩna brothers ici ingĩ nĩ ũgũtigana na maga mũthuri no kũroraga tondũ nĩ ũĩ andũ acio manyitana ũhoro waku no ũthimwo ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ũngĩtũma maũndũ ta macio mekĩke rĩ nĩ kũremwo nĩ gũcofu mathĩna ma mũthuri na mũtumia macofu marĩ erĩ bedroom tondũ o ũrĩa ciana ciroka nĩguo ndeto cithamagio table room cigatwarwo naku to mũtingĩikara haha table room mwĩranage na ciana ciĩ haha no rĩu kũngĩhĩtia gũtuĩke atĩ mũthuri
ni maranegenania mbere ya ciana muthuri onaga ni aconorwo mbere ya ciana tondu ku expecta mutumia akire nake ni aroga na tuo twana tuga take sides tariu ciana cia family teo ni ukuigwa cikiuga ni ndem na mother niyo ona riria ngambiriria kuruta wira ni muthendi kamurehera kindu ngarehagira mother kangi ukaigwa kauga ni ndathi America tondu ni ndathi America nguthie njithere mother visa okay daga gucoka guthunguru nyumba yo ni yahitana no murona irio njega riu maundu maya mothe nimo macangiaga uhoro ucio wa gucongorithana ni undu wa ciana na nituonaga ona kirikaniro-ini riria Jakubu endire kana kamwe getagwo Joseph aikagurira nguo thaka muno ndacokire gukona ringi ni gacugurikirwo ni ciana icio iki na nyumba yake igitura na thina muno na agitura ariraga auga ni ri mwana wakwa akuire mwega na ndakuire ekuria Misiri no niwe wahitirie ni kwenda mwana omwe kupendelea mwana omwe ri ni hatari muno na niguo ingiira mundu uri uratwirorera ciana ngikora Ngai akuhete igiri ithatu inya ciana icio wako ni uragura nguo na nduri na mbeca cia ciothe mundu ambaga gucikaria thia tagurite nguo rita riri we niwe ngugurira nguo mwari ukiri niwe matikarwa no gukira ugathitoka ukaga we tabegerie no wacoka ugakiraki haro ira bathondeka hau iyo nguona ni urikora ihiu niguo niwe wendetwo ni ngamenwo na guti mundu wendete kumenwo ithuothe ni twendete kwendwo niguo hari mithemba ingi twana tugwetete tutinari horo wao na no tugicoka hau bishop mwana wa gugiukwo nake na mekwa ingi na nio tugukiaririria especially riria mwana wararehe ngucanio tondu ni arendo kwi mendaga na magaikara wega no ni ugucokia ndo ya thimu haha kwa Kameme TV. Hello, horo waku? Mwega pio. Yes, my sister. Urahura we mwana uriku? Demo we? Okay. Mwana hau na bishop wetu. Demo is bridge. All right. At we bridge. All right. Waku gitari. Ndeto ino owe na mawoni mariko mamegie? Nimuratuteithia muno gwaka mĩciĩ itũ na nĩtũrera bishop nĩ wega mũno na nĩtũmwetereire mũno mũthenya wa Friday Moisti. Asante sana bishop, ndakigwe he andu rakiguka Wakame. Thank you muno my sister. Halo gwa Kameme. Kameme. Yes Patrick. Ni haba nego thikĩrĩria tabarĩra ya kwĩbanga. Yes. Atwenda kwĩra wa Mũratha wa Mũnga nĩ kĩratwaka wega nĩ tũrakena mũno nĩ ũguo maratũtara. Kĩũria gĩaku kĩhana atĩa kana hihi woni wĩgiĩ ndereti itũ? Woni waku rĩ? Waku. Woni wakwa rĩ? Nĩ ũguo maratũtara ũhoro wa ciana, ũhoro wa kwaga gũthitũkania ciana. Yes. Ugakorwo nĩ ũragũrĩra mwana kĩndũ rĩ ugakorwo ũkĩgũrĩra mwana o kĩndũ ũgatiga gũcagũra mwana ũmwe niguo andũ aingĩ nĩ tuonaga rĩngĩ mũndũ aragũrĩra mwana ũmwe akaga kũgũrĩra mwana ũcio ũngĩ na hau nĩ wakĩigua ũrĩa twakĩrwo nĩ bishop ũgakĩmera ũrĩa ũgũkĩmagũrĩra kũringana na ũrĩa ũkĩrĩ na ũhoti. Rĩu nĩ twakena mũno. Asante sana, thengiũ nĩ tondũ wa gũikara na ithuĩ Geithania Rũirũ. Halo gwa Kameme. Mũthenya Gacuri. Ndĩ mwega mũno, ngwĩra ũhoro waku? Nĩ mwega mũno gũkomana na Thika. Yes. Geithia wa Mũnga. Ndageithĩka mũno. Na Bisafu. Ndageithĩka. Rĩu nĩ wa Gacuri gĩkĩingĩrĩra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ. Ngura. No njarie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ. Kana kĩũria gĩakwa kĩrahe mwana ũyũ wa gũcikwo nake. Ta mũthuri tondũ harĩa nĩ manĩkoragwo ĩ nyingĩ rĩ. Nĩma nĩ ũrĩruta mwana ũyũ mĩtugo rĩ. Agĩrĩirwo nĩ gũtigana nake akĩrutwo nĩ nyina ika ĩ. Kana magĩrĩirwo nĩ gũgĩka atĩa. Nĩguo ngũra. Nĩgetha haro ĩno ya mwana wa kũhikwo nake ĩtuĩke ya gũthira. Nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ tũrakena. Tũgeithanĩrie Thika ngũra. Thank you. Tũmageithia. Asante sana. Gwa Kameme. Hello. Halo gwa Kameme. Hello. Yes my sister.
Uhoro wa Nikita Masiga kutoka Embu. ati ni Ni kutoka Embu. karibu sana, tunapenda watu wa Embu. Aha. Na tunasikia hapa tukiwa na mzee. Sasa hello nizimie TV yako ili tusikizane tafadhali. Okay, Wakarura. Wagadira muigwa. Asante sana. Nĩ njũrĩ tũgũcoka oho nĩgetha tũkĩoe ciganona na nĩngĩenda kũigua andũ a Embu marakiuga atĩa na wakĩiguo na Embu nĩ tũragĩkorwo tũgĩ nĩguo maranyita Gĩkũyũ. maigua. Yes, na no nyende gũkĩaria na mwĩroreri nake ũkĩhore nĩ tũraigua na harĩa. Yes, na thimũ yaku ĩkĩingĩra nĩ tuoyaga ciothe, kwoguo no wega ũgakĩnyihanyia TV yaku nĩgetha tũgagĩkorwo tũkĩaranĩria wega. Gwa Kameme, halo. Sawa he kĩũria na no kĩo ngũkũragia kĩũrio no ngũrana no ho gũgĩcoka no ho gũcokia kĩgiĩ mwana ũyũ wokirwo nake nĩguo kana hihi mwakĩgĩte mũtahikanĩte kana hihi okĩte na mamua kana hihi nĩ mũthuri wagĩte mũtumia ũngĩ agĩtiga mwana mũciĩ ũcio nĩho ũgũcoka wa muga sorry twĩ haha mwana ũyũ wa gũkwo nake tondu mostly aria makoragwo maciarite me hamwe ri hatikoragwo na ngucanio nene no mwana ũyũ wa gũciarwo kũndũ kũngĩ agokwo nake hau niho thĩna ũkoragwo no muno ingĩenda kwarĩria mũtumia ndaigua ũhoro ũcio wĩ mũtumia-inĩ mũno na ona mũthuri na arĩ ona itemi handũ hau tondũ hihi kũrĩ athuri nao magĩtigagĩrwo ciana tondũ kũrĩ athuri nao matigagĩrwo twarie njuge atĩrĩrĩ andũ aya erĩ rĩ nĩ magĩrĩire nĩ kũgĩa na kĩrĩko o ta ũrĩa tũkugĩte hau mbere mwana ũyũ no ta ũrĩa tũngĩciara kwoguo mwana ũyũ nĩ witũ nawe na no mwaka tũmũrere na mũrerere wa mũciari aciari erĩ ithe na nyina mwana ũyũ ndakae kũgĩa na mũthutũkanio gatagatĩ-inĩ gaitũ akĩmenyaga atĩ ũyũ tiwe warĩ baba wanyu kana ũyũ tiwe warĩ mami wanyu tondũ mũthĩ ũyũ nĩ kũrathiĩ ũguo ũgakora kwĩ mũndũrũme mũtigĩre mwana na nĩ kũrĩ mũtumia nake woka na mwana ũguo mwana ũyũ agĩrĩire nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe mami wanyu tondu ri oguciarite ndariki ndari haha uyu nawe niwe baba wanyu in case angĩkorwo mwana nĩoĩ atĩ uyu tiwe ithe mũmũciari ndo nĩ gũkĩrĩ angĩ mokaga matoĩ na ona acio matoĩ magĩrĩire nĩ gũkũrio na ũkũri wa atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe thoguo aheo gĩtĩo ta mũciari o ũrĩa ũngĩmũciara tondũ o ũrĩa gwathire noguo kũngĩthiĩ magĩe mwana nĩgetha rĩrĩ mwana ũyũ rĩrĩa ekwarĩrio ona ngoro ya ithe rĩ ĩtarĩ ũguo twana twa irĩtu nĩ tũkaga tũgathakara mũno ũngĩambĩrĩria kuonia mũthuri waku kana kau ũrokire nako tigake ekwambĩrĩria gũkarora agakandimaya gatuĩka mũtumia ũngĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ũguo no mwaka ũtrain meciria ma mũndũrũme ũyũ ti mũhiki o tene ũyũ nĩ mwana waku o tene atanambĩrĩria kuona agĩa na tũhips atanambĩrĩria kuona aruta ka baby face tondũ wana waga kũmũtrain ũguo akuona niĩ ndĩna hiki aya nyũmba ĩrĩkũ na nĩkĩo gĩtũmaga wĩigue atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ kwĩna ciana ciaragia ikoiga niĩ baba nĩ anjuhaga watuĩrio kona mwana ũyũ ahikĩtwo nake tondũ nyina mũmũciari ndonirie mũthuri wake mwana ũyũ ti mũtumia waku ũyũ nĩ mwana waku ũmũrere ta mwana nĩwona na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega na akorwo nĩ mũtumia onake nĩonio tondũ ndĩna ũira wa mũtumia ũkuhwo nĩ mũriũ mwana akorire ena mũthuri wake tondũ ndonirio ũũ nĩ nyina aikaraga ũguo akamwĩra atĩrĩrĩ niĩ njikaraga ũguo ndakũrora ũguo ngakwandimaya ngarigwo ingĩka atĩa niĩ ona ngaigua ta ingĩũraga baba tondũ nyonaga nĩoire arehire mũtumia wakwa ona tũkĩiguĩte cases icio cia mũndũ thĩna ti kĩndũ kĩngĩ mwana ũyũ ndonirio ũyũ nĩ nyũkwa mwana ũyũ ndonirio ũyũ nĩ ithe ũguo gakorerera atĩrĩrĩ
nĩ kwagia na thĩna na nĩ gũthiaga ũguo gũgakorwo atĩ kĩhiko kĩu nĩ gĩathira na mũthuri nĩo ĩno ti thakame yakwa kuoguo akona haha na akona atĩ na kĩrumi kĩngĩmũnyita tondũ rĩrĩ ĩno akehe itũmi akoiga atĩrĩ tondũ niĩ ndamũciarĩte rĩ ndangĩririkana harĩa maandĩko maragia ũhoro wa kwaga kũguũria nguo mwana wa mũka ndangĩririkana na nĩ ũĩ hakiri nĩ ũiguaga tũkĩrwo nĩ bishopu hakiri ciũkaga thĩinĩ wa mũndũrũme igate maũndũ mothe ũgakorera mũndũ ũcio nĩ ateraini ũguo nĩ wega kũmũtrain mwana waku oro tene ona mwana nĩonio akunywo nĩ ithe wa mũkunya na kaigue mwana mbere ya ithe mwana ũyũ okorwo nĩ mwana wa kairĩtu akonio kũringa nguo mbere ya ithe nĩ mũndũ ti agaikaraga ũrĩa ekwenda mbere ya ithe agaikaraga na gĩtĩo mbere ya ithe ona okorwo nĩ kamwana gagĩcokeria nyina ũyũ wakuoka arehwo nĩ ithe akorwo na gĩtĩo na nyina ũyũ maũndũ mangĩigwo o mwana angĩigwo harĩa hamwagĩrĩire ndikuona gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma gũkorwo kwĩna ngũĩ no rĩu tũkoragwo na thĩna tondũ mutumia ni ahika na mwana na rĩngĩ ni akora muthuri na mwana o mũndũ na mwana wake ũgakoraga mwana ũyũ ndarĩ hĩndĩ angĩarĩrio no ta ũrĩa ngugĩte rĩ gũtakĩrĩ mwana ũngĩhagĩrwo arĩo magamũtiga ho ciana icio ciothe ine ciana na makoya o magũrũ o mũndũ athiĩ mũtũrĩre wake no athiĩ ena ũgima ũrĩkũ nĩguo nĩ ũhoro wa mocio bishop na no ngũkenda gũkĩigua ũkiuga ũhoro wa ciana ici nĩgetha tũtirihie ũhoro ũcio tondũ kesi icio ciĩkuo na nĩ tũkĩonete ona tũgĩtangatha gũkũ ona session-inĩ ũkona ithe nĩ athire na mwana kana ũguo wagweta mwanake nĩ augire nyina ũrĩa ũrehetwo kũu nĩ ithe na hihi mũthuri ũyũ nĩ gũkuĩrwo akuĩrĩirwo na hihi mũtumia ũyũ rĩ nĩ metĩkanĩrĩtie kuguo nĩkĩo tũrakĩrora ũhoro ũcio bishop ũhoro ũcio wa ciana ici cia gũkĩhikwo nacio kana ici cia gũkĩhikwo niona ingiuga atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩona mũndũrũme akĩendana na mũirĩtu wa mũtumia wake kuguo nĩ kuga matihĩtanĩtie no harĩ ũndũ waregire gwĩkwo tene ũngĩekirwo o kuma rĩrĩa aingĩrire rĩ toguo tũrerwo nĩ pastor rĩ noguo kũngĩaikarirwo thĩ tũtanoka hamwe niĩ ndĩna mwana tũgũikara atĩa nake haya nao athuri nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ kairĩtu angĩkorwo tiga thakame yaku gakinya gĩthũri gũkũra na gakinye kũhana rĩu nĩ tuge gakinye teenage mũndũ nĩ endaga nĩ ũndũ wa gĩtĩo kweheria ciana hakuhĩ nawe no ona wakorwo nĩ ũkendete ndũngĩgaikarĩria haha na gĩthũri nĩ kagĩire tondũ ona ndũrĩ cuma na gaikarĩra haha kĩero nĩ ũramenya ti gaku koguo no mwambanĩrĩrie hau nake mami rĩ eciragia andũ mendanire niĩ ũyũ etete mwana ũyũ wake ona ahana ta ndaramenya wendo ũyũ nĩ wagarũrũkire kamũndũ nĩ karanahire gĩthũri rĩu wendo ũyũ ti ũrĩa nĩ ũngĩ ahota kwĩrerera kamũiru ndaramenya nĩ kamũiru kararerwo na haha nĩho tongire atĩrĩrĩ tene nĩkĩo wonaga arũme matiaikaraga nyũmba ĩmwe na andũ aya angĩ maikaraga thingira no rĩu ndũngĩkĩhota thingira tondũ nĩ wakĩgĩire goro no ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ mũndũrũme arĩkia kuona ciana nĩ ciambĩrĩria kũnena ona iria ciake aciarĩte nĩ atige gũcionia gũcikarĩria gũkũ to arore age harĩ age mũirĩtu akinyaga ona gũtinda ũkĩmũhĩmbĩria hati necessary angĩkorwo nĩ wamwendire tene nĩ ũmwendete to necessary atĩ ũtinde ũmũnyitĩte ũguo atĩ no nginya ũmwoe na igũrũ kũmũkomerie gĩthũri harĩ handũ hakinyaga ũkona rĩu nĩ akĩra rĩu ti wa gwĩkwo ũguo rĩu nĩ wa kũgeithio na ndĩrona nenda-inĩ athuri na twana twa tũirĩtu na ngoria atĩ no wega hihi rĩu twĩ face-inĩ ngĩ ya mũtũrĩre ũkona mũirĩtu nĩ mũgima no oka akomera ithe na magapost wega biũ utangirwo ati uyu ni mwariri we ureciria ni andu mareka na ithuĩ tondũ nĩtũkĩiguĩte twana nĩtũciarĩtwo rĩu tũingĩ twa mĩciĩ-rĩ nĩkĩo tũrera andũ atĩ mĩtugo ĩyo ti mĩega ndĩrĩ yekwo nginya nĩ maithe maitũ ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩka koguo mwanake o ũrĩa araneneha nyina nĩagĩrĩirwo nĩ kũmũiga distance tondũ mwanake ũyũ wakorwo nĩ amwendete ona wakorwo okire na ithe nĩagĩrĩirwo akinya age ĩngĩ kambĩrĩria kũruma haha-rĩ rĩu ũkonia andũ nĩ kũgeithania mageithana no ndũngĩhota gũcuhaga na mwanake ũguo mũcuhage haha na mwanake nĩ arũrumire agũthecage na nderu gũkũ ũguo atĩ nĩ your son
mutirire tutaicio ni cikure thina mwaki ure mugwakia hau to mutire thakame hemwe kai mungihota kuhoria na ni tuona gwathunguri ona kwanja mutumia ni oyanaga na mwanake wake na niwe uciarite kiundu kiu nakio ni kiroka na guku Afrika na nikio ni tukwenda twike utamaduni witu kana uria twekaga kinduire ati muiretu akinya handu heho mweheria hakuĩ nawe wako ni ekwenda kindu guthondekwo njuire ni ere mami wanyu ni ekunjira no ti we ndirage direct aturenda guthondekwo njuire ya mbeca cigana okumahitithania na nyina na nikio urona teenagers cihitithanitie na nyina tondu muiretu akinyia miaka 16 ni ambagiriria kumenya weakness ya baba wao akawenya na dadi ongimuthie na njira eno ni ekuruta mbeca riu kairitu ona no gekire nguo purposely gakuprovoke goke hau gathiuruke gakwira kwendaga mbeca cia njuire ukaruta nako gakathiga konia nyina thana yo ngirigire ne dadi ngirigire ne kunjirite gutire mbeca yenda neyo riu wagoka ni wiru watu ta negera ni kufataraga ngiri imwe ta negera we utinda gogitia mbeca ure cia cikumako niguo riu kuma hau niho nyina ambagiria kuhura kairitu riria muthe enja gakaguthuki nguku no uria nguku cikuthakaga no kairitu kagutha gongo akerwo ati neke maguru maya urathi gwikurura gikombe ukwenda uthi gwaku riu ithe kana kamwira mamu ni athurite muno ni dadi mamu ni arato ni no ndimweherere nake mutheri aketa nyina uka niki urori oyo ni wanjia haro riu ndakwira ikurwo na muruithania ni uyu niguo yarikia kurwo akera dadi gokore haro ucio no wona ta affair iho ni haro ya tuire turi kunene ha thuri aria murathikiriria kaire tugaku kare gukinya miaka 13 acio othe na manyina ni female ndukacihurithanie no irwo we ugatigwo we wiki andu getikire mwana agioka gugithita nyina no amenya niguo tutine tutwikaga tukoguo amenya atiriri ni maratrainana na guku ungikira ga short ungira ga short na ga t-shirt uthie headed utire kindu atangikunengera gagoka gakehumba uguo gagoka gagaikara na hau gutiga ndacomora kindu kana gagukomera na haha gagukomera muthee na haha gakarehe moko haha gakamwimbiria dadi muthuri onake akaigua korugari gakairitu gaka gake na mutumia nake ni anogire na munyita go ndamwikaga uguo nona ndacuhaga mutumia akinogire ndari cuhiria akinoga ni acuhiria akinoga muthuri akaigua na mixed riu muthuri akaigua ngoro ni rathi na hau mixed up na ndakwenda kwetiria kairitu gaka tondu niko kamuhoreragia ngoro gokaga kamucuhira anogete ena ma stress akamucuhira koguo kiria giothe karenda agakanengera ona mutumia werigite gwika urimu muno akera mwanake wake atiriri ndikwenda ndikwenda kuona ukihenererio na kuja gwenda gukurera na njira iria yagirire hagi iria ungibatara na kuja ne ngugwikira ugoka ngakuhagi mwanake ucio acoka gukorwo na thina muingi muno tondu akura aremwo nginya ni kuhikania akoiga we ndangihota guikara na mutumia ungi tiga mami wao niguo na niwe wa muthuki ndangihota guikara na mutumia ungi nuranyita tiga mami wao koguo ona agia na girlfriend makahitania oagia na girlfriend makahitania nginya nyina akimure counseling kumure counseling aroiga nie ndingihota guikara na mutumia ungi tiga mami wendo ria nyonetio ni mai koguo kwenda ciana ukirie mami ahuraga kisi muiretu ndaikirio na ndandoraga ndatindanagira nani ajiraga ati ndiranunga kanwa na mai mamu ndarigwa nginunga kanwa uguo korwo kwi mahiti ingirutwo ni mai mamu ungi andutire mistake na ndari anduta uguo nie ndingihota guikara na mutumia ungi guikara uguo njikare na mami itu uguo kakirigwa ati no ni ekirirwo mihaka mwana uyu kweli uguo ni agire ni arekirwo akuhiriria muno nikio tene nginya agiikarira ciero cia nyina munene agiikarira ciero cia dadi munene riu ni guthukiria mundu mutumia na nikio bishop ekugite wona ciana cia kinya kirathi giki gia teenager ni mambiriria kuonwo gutia muciari especially muciari wa muthe wa mwena wa muthe bedroom ndekaigirwo ona ati nikio renda ndenda ugakorwo mau gatagati agikatiao
agĩũka gwĩka atĩa ho bedroom ti ya ciana bedroom ti ya ciana bedroom nĩ ya mũthuri na mũtumia nĩguo na ona nginyanagia atumia arĩa twĩkuo atumia arĩa tũrareherwo andũ ngeragia gwĩta twana tũu twa mũrũguo na twana tũu twa mwarĩguo ũgatwarĩria atwatiga gũthiĩ hungurĩte kwa baba wanyu kuu nĩ kwa baba wanyu na wewe rĩu wĩ mũndũ mũgima wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgũthagũtha ona gũtigarĩte kamwanya yes ũkagũthagũtha yani rĩrĩ menyeria mwana njĩra ĩrĩa njega na ndakamiuma ona akũra. Thank you. Gwĩcia ndeto ya ciana nĩ twamirora wega. Twamirora. Na rĩu tũkũrora ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo backgrounds kũrĩa mũndũ aimĩte kana maũndũ makwa Bishop na hĩndĩ wagwetete tũmaũndũ na kĩrĩa tũmangũrie kĩũria kĩu nĩ tondũ nĩ ndamenya tũtiatirihire maũndũ na ngona atĩ maũndũ maingĩ maragia family maimĩte gwitũ kũrĩa ndaimire kana kwa mwanake kũrĩa ndaimire tũkĩhutia hau ũhoro wa backgrounds nĩgetha mũndũ mũciĩ agakĩmenyaga ũyũ aimĩte kũndũ kũhana atĩa haro teno yoka ngũmĩthema atĩa. Leo kule background tugaga ati icio wakora umite kuo ni urabatara gutaro na kwira uria ugwika mbere ni angikorwo kuria umite mutigaga thuri riu ungienda kuhika mundu ni ethaga uteithio tondu gwitu tutire hakiri ya guikara na arume koguo ndugetwe wewe special ona enduri mundu endaga guthi gwetha uteithio na ugathi gwetha uteithio hari andu aria oya ati ni moy kamwira riu niiri ihinda riakwa ria kuhika ni riakinya no nie gwitu atata asis mam sister cia andu acio othe ni mathukitie mohiki koguo ni ndikwenda guthukia ndoka gutarwo koguo ni kuga family yo karaini ka hakiri ga guikara na muthuri ndiri haya kuri family ingi ati athuri acio othe ni mateaga mutumia wa mbere mahota guikara na wa keri kana wa gatatu acio nao mendaga matananyitana mambe mathie methe utaro ati gwituri my brother ni ateire mutumia kana mayan ko kana andu aria me hakuhi arume gwitu males cia gwitu citio guikara na female riu nani to ndienda kuingira uhiki-ini ri ni kwenda kumenya uria riu uguo niguo mundu aroraga background utanaingiro kihiko-ini ri ukarora na guku nyumite ri andu agwitu ni moi kuiga micii wega ni moi guikarania na atumia andu agwitu ni moi guikarania na ciana cia gimara tari kuri family moi guikarania na ciana ici nini mwana ambiriria gukinya miaka 12 no nginya aingatwo no nginya athie town akorure ugona kuria umite niguo mekaga ku mundu endaga gwetha tene ukauga riu ri niki gitumaga gwitu mwana no nginya tuigue mwana ni ora haya gwitu kuria nyumite ri ni kwa haro tondu kuria my sister hikite ni ahuragwo kuria my brother uguo ugata gwitu ni kwa haro koguo to ni ndenda guthondeka muciiri ni njagirwo ni gwetha uteithio ndi tondu haro yo ndina ni ndironeka tondu hatiri mutumia waikania no nginya wambirie haro to ria mundu aroaga akona kwao ni kuri andu aingi muno matagiaga twana like hudio nake ageka nari ni riru riu background ndiendaga kuiginowo ati uge riu ni ndi wa kanitha ni ndi makana kuria kuria umite miri yo ndungihota kumirega no mundu angimenya thina wa kuria maumite no ahote gutarikanirwo ni ku maumite family yanyu ihana ogwo then gwikagwo na nona family itu ri mundu aingatagwo agia twana twiri family itu ri mundu agiaga ciana riri ciaingi hari ugatigwo family itu ri athuri ni moraga makora mucii magatiga ciana tari my brother agire ciana na guku na riu ni aragire ingi na guku riu no to nani ndienda kugia mutumia ri nani no ngerio niki tondu maundu maingi twina ma family-ini ni gicokero kioria gwitu kuhara na haro icio koguo akorwo mami wanyu ni atwikire single mother like hudia tuiretu twake gutwika single mother ni hakuya 100% koguo ri agirirwo ni gwika tuiretu tukiambiriria kuhika uria ugatuhikia ni agatuticha gokaire ni no ngute no ni roho ria urenda kuingirwo uria wikuria iyo yetagwo family background na ndienda kuiginowo na ndienda kurega no nayo. Yes Bishop jitekeria tugicoko hau joere mwiroreri wi haha thimu-ini gwa Kameme TV. Hello gwa Kameme. Hello Dion uhoro waku my brother wiku na witagwo atia ni ngomongo kuma mukoro-ini ndathikiririe Kameme na muratutwarithia muno na tugakena muno ni gututhikiriria ndi mukoro-ini na ndaigua ni muratutara wega muno. Thank you muno.
twina mutumia wakwa Mary Wanjikũ tugeithirie muno twina twinake haha kuma kuria Gikondi kwa Nyatha tukireke atugeithie reke amugeithie. Hello. Uhoro waku my sister? Hello. Hello gwa Kameme. Oraria na Gachemi kuma Karatina. Yes. Geithiria Bishop hau. Ndageithika. Ageithikite muno. Na wa Mũnga. Yes. Ndageithika nani. Rĩu rĩrĩa mũkwaragia ũhoro wa thuri kũũra rĩ. Nĩnyonete kana nĩnyonete harĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma athuri makorwo makĩũra thĩinĩ wa mĩciĩ. Tondũ harĩa atumia matuĩte ũhoro wa konjugo tarĩ biraha. Atĩ rĩu okorwo nĩ akwenda atĩ ndanaheo. Nake akĩra mũthuri nawe thiĩ kona. Okorwo harĩ mbeca ciake iria gwĩtagia na ndanaciona. Akauga nawe hwaĩ-inĩ ndĩkũnengera kĩna. Nĩguo. Ũndũ ũcio nĩ tũrathũkia mũno mĩciĩ mĩingĩ. Nĩguo. Atumia ta acio marahũthĩra ũhoro ũcio tarĩ biraha rĩ. Mangĩtarwo atĩa? Kĩũria kĩega mũno na nĩ tũrakena mũno tũgeithanĩrie Karatina nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia. Anĩkũgeithania. Asante sana na nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria hanini na ngagĩkena mũno tondũ wa eroreri aitũ gũgĩkorwo magĩtwĩra twĩ hamwe. Ndũgaithiĩ kũraihu nĩ tũracokereria thutha wa gũgĩikĩria o hanini.